Taruna gakwerethera andu ati uhoro wa mai wothe mai ma kunywa ni function ya governor. It's a devolved function. Gatundu water iliheana mai Gatundu ikoragwo under governor tondu ni under devolved ni under thirikari ya matura ya Kiambu. Koguo uhoro wothe wigie mai mundu uria wagirwo gukorwo gituhe uhoro wa mai ni aratuhe tucui na tukuru no rathi uko akiuga ati migunda ya public ni iraiywo na ki na andu akuria Muthega matire na mai, andu a Githaru matire na mai, andu a kundu gwitagwo Mukinyi matire na mai. Wamwita tuikare thi agoka na tucui